Rĩrĩ mwaka wa 2024 ũrainĩkĩrĩra, Barothi wa Thayũ TV nĩ ĩrakũngũĩra mĩeri 12 ya ũtungata gũkũra ikĩro-inĩ ngũrani hamwe na ũkinyanĩru wa tabarĩra cia gũteithia arĩa matehotete. Kũgerera charity mũgwanja iria ikinyanĩire mwaka ũyũ, tiga kũhutia mĩtũrĩre ya aingĩ, nĩ ĩtũmĩte ceceni ĩno kũingĩria mĩri yayo ona makĩria kũrĩ bamĩrĩ iria bataru. Kũrũmĩrĩra kĩoneki gĩa Barothi wa Thayũ TV gĩa kũheana kĩhonia gĩa gũtũra na gũtambia ũtana kũrĩ mũingĩ, ceceni ya Barothi TV nĩ ĩrikĩte harĩ gũthũrima andũ ngũrani na ũteithio ũrĩa marabatara sekta-inĩ ngũrani ta mathomo, marĩhi ma thibitarĩ marĩa makoretwo marĩ maingĩ, oro hamwe na ma wĩikaro. Kũhetũkĩra andũ a kwĩrutĩra na wendi mwega, charity ici nĩ ikinyanĩire na kũhutia arĩa mabatarĩte ũteithio ũyũ na njĩra nene. Mathomo nĩ mũbungũro ya mũtũrĩre, na mathomo nĩ mũiga inene mũno mwana angĩbatara matukũ-inĩ maya tũratũra. Nĩ ũndũ wa ũguo, Barothi TV nĩ ĩnyitĩte itemi inene gũtigĩrĩra harĩ ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ iria citehotete nĩ ciagwatĩra igai rĩrĩ na gũkua mũrigo wa gũthomithia imwe ciao nĩguo gũcithondekera mĩtũrĩre yao ya nahau gabere, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Hatirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, gũtirĩ ũngĩkenerera ũtũro atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũcangĩire hanene harĩ Akenya aingĩ kũremererwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩria endwa ao kũgirĩrĩrio kuma thibitarĩ-inĩ thutha wao kũrigitwo, ona angĩ kwaga kwamũkĩra ũrigiti. Mwaka ũyũ Ngai nĩ ahotithĩtie Barothi TV ũnyitanĩri-inĩ na we mwĩroreri gũtambũrũkĩria bamĩrĩ 6 guoko gwa tha na kũnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra motungata matiganĩte ma thibitarĩ na nĩguo gũcokereria mĩtũrĩre yao ya kawaida. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, Barothi nĩ amũkĩrire ikaya rĩa mũtumia wĩtagwo Winnie kana Kenny Finest ũrĩa ũĩkaine nenda-inĩ, ũrĩa wageragĩra moritũ thutha wake kũrwo nĩ ũhoti wake wa kuona arĩ bũrũri-inĩ wa Berlin, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie we gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ na kwa mũtino mũru mwarĩ wa nyina ũrĩa wamũroragĩra mwana, nake akĩona mũtino na akĩhurũka kahinda kanini tu thutha wake gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhetũkĩra wĩrutĩri waku we mwĩroreri, Winnie nĩ amũkĩrire ũrigiti na Ngai akĩmũhonia, ona thengia ya mandagĩtarĩ mamwe kũmwĩra atĩ ndakona rĩngĩ. Nginya ũrĩa woigĩte ndũhoneka to hana kuona. No we gũthondekaga nginya ũmũthĩ. Rĩu augaga atĩa? Nderigagwo kaĩ Ngai waku karĩ ũrĩkũ? Mweri 4 nĩrĩo ndĩracokete thibitarĩ. Na ndathire ndĩ nyiki. Na kũingĩra ũguo kiugo kĩa mbere Dr. Mahesh anjĩrire. Niĩtĩkĩra kũrĩ Ngai. No, woigĩte there is nothing we can do. Na no woigĩte there is nothing they can do. Na agĩtĩtĩrithia for now we can do nothing. No rĩu aranjĩrire niĩtĩkia kwĩna Ngai, tondũ niĩtĩkĩrĩte kũhe second chance ya kuona. Andũ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai nĩ mũraigua? Musa kama nĩacokera rĩngĩ. Nĩ ũrona. Na nongeretwo Joki James, Elizabeth Wasira, Baris, Regina, Jane, James, barikiweni sana, Elizabeth, Jiro, hallelujah, arauga hallelujah, amen, Jane Wawero, last time. Good. Good. Endi akina Grace Wayaki, Bobo, Caroline Wambui, Ashio, the Penina Benjamin, Daughter of Zion, Therese Nduta, Community Family TV, Patience Mboro, Jani Mash, Catherine Kariuki, Paris Wanjiko Joroge, Ashio, ithe mũtiona nĩ arona si wasoma. Bas, team TikTok, team YouTube, team Facebook, team Barothi wa Thayũ as a whole, may God bless you so much. Nĩkũrũga wana kairĩtu gaka gaitũ na Ngai no agũgũteithia no tũgwethera mũndũ nĩgetha mũndũ ũtegũkahe pressure. Mũndũ ũtegũkahe stress. Thutha ũcio, Barothi nĩ amũkĩrire ikaya rĩa kwenda gũteithio kuma kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa mũtumia wathumbũrĩtwo nĩ kansa ya nyondo ĩrĩa yatwarithĩirie nginya kũrengwo kwa nyondo ĩyo na makĩria tiuma ĩkĩanjĩrĩria gwĩthegea oro kĩronda-inĩ kĩu. Na njĩra nguhĩ ndanjirie gũthumbũrwo nĩ kanyamũ gaka last year but 1 mweri wa 8
ngĩthiĩ thibitarĩ ya Murang'a General o manjĩra nĩ hormones koguo niĩ mahe tũtawa ngĩtigana na ũhoro ũrĩkũ last year rĩu mweri wa ĩtatũ rĩ nĩguo kanyamũ kau gacomokire karĩ ihũha na thĩ nĩ mass na igũrũ gĩgĩcomoka ngĩthiĩ outpatient ndathiĩ outpatient manjĩrire nĩ ihũha na makĩhe ndawa cia kĩrĩa cia gũthambia thakame ngĩrwo nyue wiki 2 rĩrĩa matũheire nyue wiki 2 rĩ ndanyua wiki 2 gĩgĩũka kĩũndũ kĩngĩ gĩkĩũtune kĩngĩ kĩhana gacibũ teno niĩ ndiarĩire marĩgu ndathire Maragwa level 4 ndathie Maragwa level 4 ndatarire nĩho ndahũrirwo rĩu mbica ĩno ya mbere nĩndiganagĩrwo mũno ultrasound ngĩcokia ngĩhũrirwo Maragwa na ngĩcokia ya kerũ mammogram rĩu ya gatatũ nĩyo ya mammogram ngĩcokeria ndagĩtarĩ mũnene no tie wandũmĩte rĩu no nderirwo ndĩna breast cancer ngĩrwo nĩ ngũrengwo nyondo yothe no ngĩrwo mbere ya macio mothe nyambe ndutwo kanya magathiĩ rabu na ũguo twekire tũtiarĩ na mbeca no nĩ ndakaire aciari akwa arata na ngĩtwarwo thutha wa wiki 2 gakiuma ndiamenyire yarĩ stage kĩ na thutha wa wiki ngĩrwo nĩ ngũrutwo nyondo na ngĩtio mbeca iria ndetirio na ngĩcaria na ngĩrutwo ndarutwo nyondo ũguo thiĩte kahona ta wiki 3 mweri rĩ nĩguo tumor yarĩ nyondo-inĩ rĩ yokire hanjegeke niĩ ndeciragia thĩna rĩ no nyondo ĩrĩkũ ĩno tũgĩcoka kũrĩ ndagĩtarĩ nyondo nĩ nenge na kĩronda nĩ gĩathiĩ kũhona gĩathiĩ kũhona rĩ tumor ĩrĩa nayo nĩ ĩgĩcoka njegeke ngũigua guoko gũkũ kwĩna thĩna nĩ kwĩgathĩte nĩ kũratura mũno ngĩandĩkĩrwo CT scan ngĩthiĩ ngĩhũrwo ndahũrwo ĩkĩoneka ĩna gathĩna koguo ndacokeria ndagĩtarĩ anjĩrire kwarĩ Friday nderirwo Tuesday ndĩrendekana thiĩ ta rĩngĩ ndutwo tumor ĩrĩkũ ĩyo tondũ nĩroneka nĩraitĩrĩria maĩ mahũri famĩlĩ ĩno nĩ maikirie ikaya rĩa kwenda gũteithĩrĩrio kũrĩa marĩhi ma thibitarĩ ma dialysis na rĩ atige gũthĩnĩka oro hamwe na gũteithĩrĩria mwana wao gũcoka thukuru rĩu nĩ ũbataire gũcoka kemo nĩ batarie onokorwo no nyone mũndũ wa gũthondekithia ciothe rĩ hote gũtungata twana ndona ona akorwo nĩ tũkũrũ ti tũkũrũ ũguo twa kwĩhiga hatirĩ na mwana haha wakwĩrwo nĩ mũnene kĩronda kĩu kĩ mwena ũyũ wa left ya mũndũ ũngĩ nĩ kuona bandage kũrĩa njohete bandage no gĩtemeirwo haha njegeke na rĩu irima rĩu rĩgakorwo irima rĩu rĩ haha ndikore kũra ndĩronie video irima rĩu rĩ rĩtangĩohwo rĩ rĩtingĩikara tondũ rĩu ĩno rĩrĩ ndakorwo ndamũcenjia oro rĩu bandage ĩno mathaa mangĩ na rĩu mwana ndĩrona ta ĩiyũrire nĩguo wĩkaga yanyua kĩrĩa kĩu ĩkaiyũra ũkamĩohora rĩngĩ ũkoha nĩ ũrakĩona rĩu ĩkĩraruta nyamũ icio nĩkĩraruta nyama icio na kwĩ hĩndĩ kĩngĩnunga wĩikarĩte thĩ haha ũkauga no ũgũrire antibiotic ũrĩrĩrie rĩu nĩ ĩrĩkũ rĩu kũrĩa tũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ ega nĩ maboraga mũndũ tondũ nĩ mekũhũra thimũ ũhana atĩa ũreka atĩa gũra ndawa ĩyo ndawa ĩrĩa wandĩkĩrwo ndũrandĩkĩrwo ndawa ciringi 50 tondũ ndĩarĩo nĩ kĩongo mũno na painkiller no nyire ya ciringi 50 gũtiga bleeding ĩno rĩ nĩtũhũngaga rĩngĩ ndawa ĩrĩa wandĩkĩrwo nĩ ya ciringi 80 na ti thaa ici bleeding ti nene nĩ maĩ ikaya rĩrĩa rĩamũkĩrirwo na njĩra nene nĩwe mwĩroreri wa wendi mwega no gĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra mbeca iria ciabataranĩtie cia dialysis nĩ cioneka na mwana ũcio agĩcokio thukuru korwo ũyũ wa kemo nĩ twaũrĩkia na test na nĩ wathira gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka atĩ rĩu kumanagia na hau mũbange rĩrĩa mũgũthiĩ kemo rĩu ya session ya kana mũthiĩ mũrĩhe mbeca ici ciothe na mũrĩhe nginya cia test atĩ ona kũngĩgoka kĩ kemo ndakaga gwĩkwo na test ndakaga gwĩkwo nĩguo mũrathimwo mũno kiugo kĩa mũico kwenda kwĩra andũ aya nĩ kwenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ nĩ ndaigua nĩ wega mũno tondũ nĩ matũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno na tondũ ndĩrakinyĩte handũ ũkona ta nginyĩte mũico rĩ ndona nake mũico wakwa nake nĩho Ngai ambĩrĩria tondũ ndona gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ nĩ ndĩronete ta mũtũrĩre wa mũtumia wakwa ũkinya mũico no nĩ ndona rĩu mũtũrĩre wake no gũthiĩ na mbere tondũ kũringana na ũrĩa andũ acio matũnyitĩrĩra na wendo mũnene rĩ no ndĩmeire marathimwo mũno na we watũhe kĩndũ ndũkanage onawe ũngĩgakorwo thĩna-inĩ ta nĩ ũkaririkania Ngai mũthenya ũyũ
na nake ni agakuga tondu ri waturuta irima nake no agakuruta irima ru ugakorwo murathimwo muno na ni twakena na muture muri arathime. Na mahinda matathiete muno Barothi ni amukirire kiriro kia mutungatiri wagiririo kuma thibitari thutha wake kuremwo ni kuriha biro ya ciringi 400,000 mbeca iria ciambatirite nginyagia hakuhi milioni 1 kahinda-ini ka mwaka mugima. Kwetukira uteithio waku we mwiroreri wa Wendi Mwega, Pastor Pius Dino Gachanja ni arekereirio na ni aratwarithia muturire wake na wa family yake na mbere. Ugithondekwo kuma ri nginya ri Riu treatment ikiambiria kuma hindi mweri 3 na ngithondekwo wega no nginya mweri 16 niguo at least da discharge no itana discharge already biro ni akoretwo inenehete thutha yakorwo ni yari magangiri 400 gwatuika ndingitho thina mbere na treatment thiini wa wathondekwo wokire urehetwo ICU ndokendetwo ICU direct na ICU cie goro ICU cie goro to muthenya mwe wa mbere ciokire wa 150 the first day ciokire 150 due charges per day ICU ciari that was deposit plus the ICU charges cia thikũ ĩmwe kana za tarehe 2 usiku na tarehe 3 mpaka saa 7. Okay. To biro o muthenya yoka wiki yambataga na riti nene muno ndo ya ICU itano ma ICU no after a few days ndarutirwo ICU ngireho ru kira ru gitara gya kawaida no itana kwa discharge mweri 16 kwa ikaria thikũ cigana uko ndakaria thikũ kiruta thikũ 10 uguo kuma juki 10 kana 10 na kiru ICU ikaria ihinda rigana o muthenya wa keri ngiuma thibitari ikaria ihinda rigana thibitari ru nitha tutingihota guthii na mbere na guthondekwo kari thikũ ya thikini 10 na kindu uguo ri wa urika muthenya uria wa admitro kwa date ke date 3 na wa discharge kaida ya roni no he karoni ndoete he karoni woete na logbook ndarihaga riu ngari iko as we speak ngari ruweho karoni kau riu ndari na mundu ucio kiamba gikarugamia uguo that means no we na logbook that means gutire logbook ungiarehire taito mwari nayo taito nayo ndiari na document ndiari ndiumite riu uguo mutia ina taito mungihota kuneana kiu nikio giatumire makuame guku mwiroreri I understand hindi omekaga fundraising ne moigite ne mekuona mbeca na thibitari kiamba kurugamia bill yarugamia ihinda rigana atia 2 weeks maja 2 weeks ni mambite kurugamia bill for 2 weeks riria rigu wakiagire na mura tondu thibitari kurugamagiria bill nigetha uthio kahange. Shabiki wa Barothi wa Thayo TV wa ihinda iraya uikaine ta Shiro Azima ni akinyire Barothi thutha wake gukorwo athumburitwo ni mwiri kwa hinda haria abataraga mbeca cia guthie thibitari iria o ringi unyitaniri-ini na we mwiroreri twarutire kuringana na uhoti witu niguo we amukire urigiti. Ndikiuga ati Barothi I have no enough words to express my gratitude. Ndiwe nigeretie wetha uteithio ngaga guteithika though ni ndeithikite reke njuge part of it ngoretwo nyitirirwo ni andu most of the media personalities na andu diaspora na batakwa ni mandeithitie na ono muthi ni ndakena ni hau manginyia at least I'll be able una ngithie gwetha uteithio thibitari ni ngukorwo ngimenya ati ndire na baggage nene tondu ingihota kuriha nyumba na hote kuriha haria ari ona ngithie thibitari ona thithinjo na njirwo maybe whatever is needed ndiramenya ni kundeithia tondu ina arataku and I'm so grateful for what they have done. May the Lord bless them. Ngai aromonekanira ithiri kura matano ni guka ngumenya matano no kwambia thangiũ mũno makĩria Dorcas na mangĩgaka ya Ngai akamaigua tondu nĩ gũkĩaga ona nĩ ndĩciragia nĩ gũgakia mũthenya ũmwe ngorwo ngĩbatara ũteithio wa andũ ngorwo ndĩ mũrwaru ndirĩ ndeciria
but I thank God when andu manyitirira andu matanjui. In fact, most of the people daigua magithomwa ho matinjui. And may the Lord bless them. May the Lord bless them so much. Amen. Age magunikite hokano wa mukiri wa motungata ma thibitari ni hamwe na Mary Wanjiku, nyina wa ciana ithatu, mutumia wa fataraga gwikwo surgery ya kurutwo tiuma mugwanja mutoini wake, na uria urathie na mbere na kwamukira urigiti nginyagia riu. Ndathie ndarigitagirwo Mama Lucy. Uguo ria monire maundu maya ni mathire muno, mageririe kuhe ndawa, mageria ki, akinjira thie CT scan. CT scan niyo yonanirie kwina tumor. No riu CT scan itikoragwo more detailed ta MRI. So makinduma MRI. Ndekire MRI niyo yarutire tumor icio. Riu makiona mo matire na uteithio, makiniripa Kenyatta. Niyo nyende kuga thengio mundu wothe werutira, tondu kuringana na maundu uria mari, it's a great sacrifice. Ana mundu kwirutira kuma mibango-ine yaku na gutuika ni irateithia. Koguo ni no njugire thengio, na Ngai wa muoyo athie na mbere na kumurathima, na athie na mbere na kumugitira na kumwararaniria mihaka. Monica Muraguri na uria wagomeirwo ni tumor ya nyondo, ndwari iria yamunyitire ihinda inini thutha wa mwari wa nyina kuragwo ni kansa ya nyondo, iria yahinyiriirie Monica na njira nene nginyagia kuhinga biacara ciake na kwendia indo iria ari nacio niguo kugeria kwamukira urigiti. Tondu hindio akomete thibitari koragwo lungs ciake ciina mai, arutagwo nyamu yake ya kurutwo mai ri yakoragwo one pipe mai na ringi thakame. My sister akinjuria ati kariki thakame, kariki nginya thakame irauma. Sasa kijatathioria ndagitari undathinio ndagitari anjirire there is nothing to be done. You sister darina na thikũ nyingĩ mũno cia gũikara. Nĩ gwekanago mammogram for free. Niĩ nĩ ndanoticĩte nyondo yakwa ya right nĩ nene, but there was hakukuwa na lump ndani. Koguo ndĩrakwĩra my sister tondũ ĩyo nĩyo na ĩngĩ akĩmũragire tene tondũ angĩagĩciririe nĩ the same thing. Rĩu effect ĩrĩa ndaiguaga nĩ atĩ side ĩno yakwa kuma ngingo gũthiĩ nginya waist ya right ndaiguaga ta ndĩragucio, no na you're always tired. Nyondo yakwa nĩ nenehete mũno, yani nginya niĩ ndekagĩra hood. Andũ ngĩthibitari ndekĩrĩte hood tondũ ndĩrona rĩu ndĩreciria nĩ mũra notice. Whether andũ matara notice, no andũ amwe nĩ ma noticeaga arĩa manjũĩ nĩ ma noticeaga. Koguo nĩ athire na agĩkĩnjĩra nĩ go need surgery ya kuruta tumor ĩyo. Rĩu kũrora thutha ngĩona family yakwa ũndũ wa mbere nĩ maharire kwambia kũmera maũndũ maya rĩ ona nĩ kũmoraga ngoro. These are two sisters, ũmwe akua nĩ breast cancer, ũũ nake na tumor. Vicky Karemi kairitu kanini kaingĩrĩtio thamaki-inĩ wa Daimono karĩ thukuru thutha wa kũheo mabuyu, na rũgano rwake no rũrarũmanĩrĩrwo naruo. So after I've told mom nimeenda kwa Kate, it's been a while sijampata, nikaenda saa kwa huyo kijana, nikaenda kwake. So ilikuwa tu he had invited me for a sleepover, so I just went. So tukiwa tunaongea, we are just chilling, akachomwa sasa these maboys. So ndo akanipatia, nikakula kama pellets. I took like 4 pellets, na yeye akachukua tu moja. So it was awkward for me. Mbona hii ni kama anakaa ni kama anaogopa, because venye alikuwa chukua hiyo moja alafu tena ni kama anachukua ni kama ananisoma to see how I'll react. So I'm just there eating 4 pellets, nikijua tu ni dawa, like haina hiyo effect. So at around hizi pellets ziko na bangi. I didn't know like they have bang. Okay. Yeah. So mimi sikuwa najua, alinipatia tu akani. Hukushindwa kwa nini akainsist? Unajua tu ilikuwa tu ile we were just chilling, tunaongea, ni sikuwa na ile
Oh, yeah, pia aliuma kamoja. Yeah, aliuma. So hiyo iliniconvince tuko on the same page. Okay. Yeah. So venye nilikueleza for pellets at around 1 ndio sasa nikaanza kusikia I'm liveless. Like nasikia ni kama naenda. Mimi siku zangu zimefika. So just let me just go. So ndio nikasema wacha nipigie mom. Kaniambia wewe uko sawa, acha kupigia, acha kusumbua watu, uko sawa, ikifika tu asubuhi effect itakuwa imeisha. Venye asubuhi ilifika, effect bado haikuwa. So when we were watching TikToks, naona ni kama hizo watu wenye wako kwa TikTok wananiongelesha na niambia don't fight it. It's like something is in me, so wananiambia don't fight for your life. So unajua kama hii there's a movie called Stranger Things whereby unaonanga ni kama hiyo kwa hiyo movie unaonanga uko mahali you've been trapped. So it's for you to fight for yourself. So hapo ni kama nilikuwa naona nimetrapiwa kwa mwili ya mtu, so I have to fight for myself. But when I'm watching that TikTok or that reel, it's like yani wananiambia usifight huyo mtu mwenye amekuteka. Just go with the flow. Hiyo siku ilikuwa 50-50. I'm not like myself, and from there nikaanza kuwa nasikia si yuko mimi. So after 3 weeks sasa ndio nilishtuka. To my amusement, hiyo effect ilirudi tena. Nikaanza kuona watu ni kama they are demons. Alafu it's like I'm in my own world. So at the moment, after 3 weeks now, niko kwa hii job, nimesimama hapo, na customer akikuja, naona ni kama wako, naona yani mimi najiona ni kama niko Yesu. Mimi ni Yesu, and then when they come, it's like venye it was ndani ya Naivas hiyo kazi nafanya. So tulikuwa tunauza fish. Naivas ya wapi? Naivas ya Imara. Imara Daima. Yeah. Okay. So my job yangu ilikuwa nauza fish. So customer akikuja tunampikia, akitaka kiwaro tunampea kiwaro. So venye walikuwa wanakuja kuna ile receipt wakishalipa walikuwa wanaleta. So I seeing myself as Jesus. Wakileta hiyo receipt nikitake 2 hivi, like 2 straight parallel lines, huyo ameingia heaven. Nikikata mara 2 hivi x, huyo ameenda hell. So it was kinda sikuwa najua, mara niko heaven, mara niko hell. I wasn't like myself. Sayo nauza samaki. So hiyo usiku ndo saa mambo ikakuwa mabaya, nikaanza kuona watu ni kama ma demons. Nikaanza kuona samaki wangu they are like wamekonda, they are not as succulent. Like they have slimmed. Alafu hiyo jioni nakumbuka nilienda nikakula the 4 o'clock tea. So nikiwa base kwenye tunakulia, venye nilikunywa chai na mandazi, nikiwa mandazi hivi nasikia scent ya watu wenye wamekufa. So I was yani nilikuwa nashindwa what is happening. Hoka ni horo wegie mikarire miega Faruthi TV nenyitireire family nyingi ari hamwe na ya John Maina Mwangi, muthuri wathukangire indo ciake ciothe cia nyumba ni muyuro wa mbura na kumutiga atari na wikaro. Faruthi TV niyo ire ikinya ria kumugurira indo cia nyumba na kumurihira nyumba kwa ihinda etereire mbura kuringa niguo gucokereria wira wake. Gatagati ga family ingi nyingi cigunikite na irio ona citekurehwo mitambo-ini. Maingirire mbura yaurire ya mbere guku nene umena mweri wothe nita mweri wothe maingira makiingira nginya guku riu hindi yo ri matiahutagia gitanda tondu gitanda riu no iguo guku ni handira rugira tumandathi riu nende koguo ne nguhinga murango gitanda ndakigite ha mwena wa rugo no riu ciumia igiri ni mahutirie riu nginya ngiaga gucoka gukoma gitanda-ini kiu tondu riu mukondo nona no anywa mai riu ngakoma metha-ini tondu metha iguru wake. Andu aria othe marutite mucango wao wa mbere ni ngatho ngucokia muno na ndimahore Ngai amarathimeo ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu nginya rwa kana na rĩrĩa othe mundu agakorwo na kauru kena muhenga Ngai akerehe ategutumana akamuteithia no nani ri tondu nimakuhene ti nduĩke mutegi wa thamaki ndigũkorwo ndimuhe wa thamaki ri thiĩ na mbere na gutega no na nyingĩri gĩkundi-inĩ kĩu ona nĩ hangĩkagĩa mundu kwenda gũteithio ri ngamuteithia. Koguo wa mbere ndamũhoera Ngai muno na Ngai amateithie
na thiĩ na mbere na kũmongerera makona cia mabata mao na gũteithĩrĩria ũcio kuo na ibata na nĩ mekũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ gũkũririkanwo atĩ oro mũihũro-inĩ ũyũ neho bamĩrĩ nyingĩ ciorirwo nĩ endwa ao itũũra-inĩ rĩa Mai Mahiũ arĩ hamwe na bamĩrĩ ya mũtungatĩri Stephen Mwaura ũrĩa worirwo nĩ nyina mũmũciari, ciana ciake igĩrĩ hamwe na mũruti wa wĩra. Rũgano rwake rũkĩhutia ngoro cia aingĩ kuona atĩ ona atigĩtwo nĩ andũ ana na indo ciake ciothe gũthererio nĩ maĩ, no athiaga na mbere na kũmĩrĩria arĩa angĩ mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. Itanehumbĩra ngĩigua mũgambo tarĩ ngari ĩrathiĩ, ngĩũria my wife kaĩ nĩ bathiĩte nĩ atĩa. My wife akĩnjĩra mau ti maĩ. Rĩrĩa ngweteire ti maĩ no kuma ndaumire na ndiekĩrire nginya slipper. Ithuĩ twagaga gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa indo kaba ũngĩamba gũcaria ũhoro wa Ngai. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Mwaura na hunjagia itũũra rĩa Mai Mahiũ. No nĩ mũtumia wakwa etagwo Mary Njambi, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũmenyane na Baruthi kana gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha, he mũkasa wahanĩkire mweri 29 wa hĩndĩ ya kwagire na ituĩka itũũra rĩa Mai Mahiũ. Na hau hagire na ituĩka ithuĩ twatuĩkire affected mũno makĩria nĩ tondũ nĩ twarĩ na family arĩa matũkuhĩrĩirie mũno ta mami witũ. Nĩ ndarĩ na mwanake wakwa wa wĩra, nĩ ndarĩ na mwanake wakwa biological, nĩ ndarĩ na mũirĩtu ndadaptĩte wa mĩaka 3 na rĩu akoretwo akinyĩte form 4. No nĩ kwagire na mũiyũro wa maĩ na gũkĩgĩa na ituĩka rĩrĩa rĩatuĩkire rĩa kũmakua othe mweri ũcio 29, na kuma hau nĩho gathabarĩ kambĩrĩirie kwa ũritũ nĩ tondũ twarĩ na mũciĩ gwitũ kũrĩa tũraikaraga tũraikarĩte wega, no hĩndĩ maĩ mokire magĩgĩkua mũciĩ witũ na magĩgĩkua wapendwa acio, hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie. Baruthi wa Thayũ TV ũnyitanĩri-inĩ na we mwĩroreri nĩ twatuire itua rĩa gwethera ndungata ĩno ũikaro mwerũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũgama na bamĩrĩ yake na kũmĩriũkĩria mwĩhoko wa ũtũũro. Tũĩrĩga kwakĩra mũndũ wĩtagwo Wangarĩ ũrĩa wa kũrĩa Ndũnyũ Njerũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũrakĩra mũhunjia ũrĩa wĩrĩga mũciĩ wake gũkuo nĩ maĩ, ũrĩa waruzire andũ ake 4 na akĩhonokerio angĩ 3, na rĩu koguo acio nĩo ndĩrakĩra itũũra rĩa Mai Mahiũ, na no ngwĩhoe we ũratwĩrorera support project ĩyo. Nĩ hĩndĩ tũramĩambĩrĩirie na nĩ njũĩ kwa ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ gũka nĩgetha ĩrĩkĩrĩre, na koguo we ũngĩhota gũ-participate nĩ ũndũ ũmwe gũkwĩra we are very transparent. Ithuĩ tũtikoragwo na tamaa na nĩ tũrĩ nginya department ĩrĩa handlaga all the finances iria cingĩtũmwo cia extra, na ĩgakorwo na data ya nginya akorwo nĩ Isaac ũkamenyaga ndagĩtarĩ wake arĩhagwo mbia cigana ũna, arĩhĩtwo nginya hana, mbia ciake ciĩ hana, na account nĩ tũrĩ account ya bengi specifically ĩrĩa handlaga maũndũ macio ma charity, na raini ĩrĩa hũthĩkaga kũngĩtuĩka nĩ gũtũmwo kĩndũ extra. Koguo no njuge atĩ project ya Mai Mahiũ ndĩthiĩte mũno, no nĩ njũĩ within short period of time ndĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra, koguo ũngĩhota gũkorwo ũgĩ-participate thĩinĩ wa project ĩyo no tũcokie ngatho. Itua rĩrĩa rĩamũkĩrirwo na njĩra nene, tũkĩmwethera mũgũnda, mũthingi ũkĩenjwo na waki wa nyũmba yake ũkĩanjĩrĩria, na kũgerera wĩrutĩri waku we mwĩroreri wa Wendi Mwega, waki ũyũ no ũrathiĩ na mbere na nĩ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ica-inĩ ikuhĩ. Ũguo ũgathiĩ na mbere na kwĩhoya ũthiĩ na mbere kũrũgama na bamĩrĩ ĩno kũgerera mũcango waku nĩguo gũtigĩrĩra waki ũyũ wa nyũmba nĩ warĩkĩrĩra na bamĩrĩ ĩno nĩ yambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Rĩrĩ ũrakũngũĩra mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Baruthi TV nĩ tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwĩhokeka harĩ gũkũrehera tabarĩra cia gũgũthomithia, gũgũtara, gũkũũmĩrĩria ona nginyagia gũgũkũria kĩroho. Njĩtagwo Jasmine Njomo.